Uhoro waku uhoro wanyu ngagitwo Winnie James aka Wisma na wikarifu muno thini wa channel ino tukiugaga ni Triple FL tukari uhoro wa fashion, food, fitness na lifestyle. Na muthenya wa umuthi tukiri na chat ingi ndina mugeni guko studio ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani tugaga akinaga nyimbo cia guthathaiya Ngai ni tondu uko na nyimbo cia kugoca mwathani cia praise na nyimbo cia kugoca mwathani cia guthathaiya na njira yake ikiri njira-ini ya guthathaiya Ngai muno. Na muthenya wa umuthi niwe tuguthii kumenya ni tondu ni akoretwo ari iguru muno ni tukoretwo tugiti tukirathimwo ni nyimbo ciake ni mutumia ni muciari ona ningi ni minister wa nyimbo cia kugoca mwathani. So ikara na ithuĩ haha ũguo nigetha tumumenye na record subscribe ite thini wa channel ino subscribe na nigetha tuthie na mbere na kumenyana. Thank you wewe mwena wa UK, wewe mwena wa Middle East, wewe mwena wa US ona wewe guku Kenya. Ningenete ni ure muthite na mbere na gusupport the channel ino ona kwirorera ona gucomment inyu muri abata muno. So karibu sana reke tumenye mugeni witu wa muthenya wa umuthi. Karibu sana na mugeni wakwa ni urakimona ni mu nyarari ni kuriagira andu kirorerwa guku na ni tondu mwathani ni akiendete andu athaka ona ni ngaikona ni hana ngakienda andu athaka. Marcelina, yes, karibu sana. Asante sana. Uguthaka ro itakiwa kandu magia twana tuingi maikara maria athaka njuga mekaga atikiria thank you muno na twashukira ngatho. Amen. Awesome. Karibu sana. Asante. Goko ni Triple FL. Ngeithia mwiroreri witu. Ndakugeithia muno nigitagwo Marcelina na ndi mukenu ni gukorwo haha twina Winnie. Awesome. Etagwo Marcelina. Marito maku magivadi maimaga medito Marcelina Wangui wa Mbugu. Aiga etagwo Marcelina Wangui wa Mbugu. Amenyire ekairetu kanini na ndakenya muthenya wa umuthi ni mutumia wa mundu ni tuguthie tukimumenyaga ni tondu wini wake ambiriirie akiri muiretu munini na agituika star ari o muiretu munini atanagia muci. Marcelina uciarirwo ku? Wito mucimenyire kundu gwetagwo Gicira. Ani kwa sheria kwa mare. Yes. Na no guciarwo twaciarirwo kundu gwetagwo Wamba, Samburu district. Uko niko twaciarirwo tukirererwo kwa Samburu. Na Maathai. Tugicoka tugithamira Nyeri. Mugithamira Nyeri. Ugo ni kuga baba wanyu na mamu wanyu marutaga wira amenya andu amberia kuigwa mathia account ati Kericho akako andu acio atheni bamenya either muciari ni mwarimu kana ni rigitari kana ni muvorithi maundu ta magugu. Koguo aciari aku mari thiini wa setup ya gukorwo makiruta wira thiini wa thirikari. Wow. Mamu wanyu akoragwo eki? Mami ni mwarimu na no mwarimu nginya umuthi. Wow. Etagwo Mrs. Ombogo. And my dad is a medic. Na akoragwo na still umuthi ari wira-ini ucio. Akoragwo Nakuru. Wakorwo Nakuru. Awesome. Marcelina hindi ria wakura wika iritu wamenya ni ugatuika muini wi gatu? Aca. Ndiamenyaga. Kindu na ndendete muno ni kuhunjia. Ndendete muno kwirorera Bishop Margaret. Ndarikana ni okaga around 9:45 every Saturday. Wow. Na ni ndendete muno no horo wa wini ndwari handu imi. Wewe thiregia ukwa microphone yuhunjia. Na wini ukiri kuhunjia keri. Tondu ndia mundu araina and especially nyimbo iria iragocithia mwathani ikoragwo ikuhunjia keri. Riria aciari mararera ciana aciari aria mari na ithe ni ndagitari kana ni mundu wi thiini wa profession ya gukorwo ari mwarimu kana ni mundu wa borithi andu acio meriragiria ciana ciao igatuika uguo ni giatumire ure gutuika thiini woe career ya icio ukituika muini? Ni hari mwendoire tujikite pharmacy. Ni ndarikana ndoragia my dad muno ndendete muno kuruta wira thibitari no ndirenda handu gucemania na arwaru muno. No menye mundu ni ewe. But he told me no njike pharmacy na ngikirikia cukuru ngi-enroll na niyo ndekire ngika pharmacy na nginya ngiona wira. No hagikinya handu ngiona haria hati yakwa iri muno ni wini riu ngikiamua follow my heart na ngithio wini-ini no ngingira wini-ini kabisa.
Mboiga urereirwo Nyeri. No Nyeri ntugwa mena sha ti to. Na nyimbo ciaku na nyimbo ciaku nĩ cia Gĩthweri. Nyimbo Gĩthweri gĩthĩinĩ. Niki rũrĩmĩ rwaku rũtahana rũu? Kana ũtanaina mambia kũingĩra kĩrathi gĩa Gĩthweri? Kenya Benjuge, it's by the grace of God. Amen. Number one. Yes. Alafu ngwĩciria ona mĩrerere-inĩ tondũ rĩu nona kũrĩa twarereirwo mũno rĩ nĩ kũu Samburu. Na twaragia Gĩthweri na English na Thamburu na Mathai. So gũtirĩ handũ ndacemanirie na Gĩkũyũ tondũ ndacokire kũraria Gĩkũyũ ndĩ mũnene. Nice. Awesome. Na rĩu nĩ wathomera Thamburu. Waikarania na Thamburu, woka Nyeri na wacoka rĩu ũmũthĩ wĩ Nairobi. Wekorithia atĩa Nairobi? Nairobi ndokire college, ngĩka ũhoro ũcio wa pharmacy. Ngĩũka ngĩka na ngĩrĩkia na ngĩikara gũkũ tondũ ndonire attachment na certain hospital. After kuona attachment ũguo ndonire wĩra na ngĩikara gũkũ. No gĩikara Nairobi. Koguo wewe ndokire atĩ umĩte thutha atĩ ũkĩte kwĩ brother yaku anga sister yaku? Aca. Wĩ wakaigana kwanyu? Nĩ niĩ first born. Koguo ndwarĩ kũndũ gwa gũka. In short. Yambire niĩ njũke nĩgetha acio angĩ makona gwa gũka. Wow, amazing. Thĩinĩ rĩu nĩ waneneha. Nĩ woka nĩ wa hika, I mean nĩ warĩkia cukuru, nĩ warĩkia college, nĩ wambĩrĩria kũruta wĩra na nĩ wambĩrĩria nginya kũina. Na watuĩka celeb. Rwĩmbo rwaku taba ũhutĩrie mwĩroreri tongoro hinya arigwo ndĩraiga nĩ celeb. Okay. Wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu. Amen. Wow. Nĩ ndĩramenya rwĩmbo rũu we nawe tongoro ndũramenya rũirĩtwo nĩ Marcelina ũrĩiguaga kwanyu kanitha ũgeciria nĩ praise and worship maragĩire rwĩmbo ũcio nĩ ũtungi wa Marcelina. Wow. He rwĩmbo rwathire mũno tigari wa ajabu. Tahutirie mwĩroreri witũ. Kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Masia, nashukuru. Amen. Rĩrĩa wainire rwĩmbo rũrũ kwa moyo wangu wote nĩ weciragia rwĩmbo rũrũ tondũ kwa moyo wangu wote na Wajabu iko in the one album. Nĩ weciragia album ĩno nĩ ĩgũthiĩ ũguo? Aca. Tũrĩ ndainĩte nyĩmbo album ingĩ igĩrĩ before. Yes. So ndainĩte rũmwe rwa Gĩthweri, the first one. Yes. Ndagwa Asante Bwana. Ngĩcoka ngĩrwo aca nyĩmbo njega rĩ ina cia Gĩkũyũ. Ngĩkĩina album ya Gĩkũyũ full ĩtagwo Mĩrigo. Ndaina rũu naruo still rũkĩhana ta rũrĩ o hau twathire kũndũ. Yes. So ngĩina rĩu rũrũ na Shukuru being the third album. Ona ndaina ndeciragia still no ta icio ingĩ. So rĩrĩa ndainire na ngĩanjia gũtwara media-inĩ within wana kwĩ media ndatwarĩte ngĩrwo njikare like for 3 months. But ndatwara to mũthĩ the next day ngĩigua nĩ marũthaka. Wow. And it's a big media in Kenya. So rĩrĩa ndaunire nĩ mathaka rĩ ngiuga haya actually ndarũiguire ndĩ wĩra-inĩ ngĩũria no ũcio ũraina ta niĩ because I didn't expect that kind of a breakthrough. Na rũguo nĩguo rwathire rũgĩcika rĩu all over in the media houses. Wow. So it was a surprise. Ndiaexpectaga. Nĩyo ya surprise ya Ngai. Nĩ Ngai. Wow, amazing. Wona waina rwĩmbo rũrũ rũgĩthiĩ biũ na rũgĩtuĩka surprise na warĩ mũirĩtu mũnini na andũ hĩndĩ ĩrĩa either anake kana airĩtu nĩ makoragwo rĩrĩa me stars nĩ makoragwo na struggle hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aretha mũndũ wa gũcetwo nake na hĩndĩ ĩyo nĩguo warĩ right wa gũkorwo rĩu nĩ ndaigua nĩ ndĩrenda kũgĩa na mũciĩ. Rũgano rwaku rwahanaga atĩa? Suitors nĩ mokire aingĩ mũno.
ngikinya handu riu ngiona riu this thing no menya riu hindi yo ndiemenyete wega fiu what I should do about it. Yes. Na ngiwa riu haha ri gukinya haha ri ni undu wa confusion ino ri. Yes. Our God is not a God of confusion. So ngiamua ni kuhoya na Ngai I have peace with the person that he wants me to settle down with. Yes. Of course ni mokiri aige tukigira in a relationship wakora asha you have no peace kabisa na ngira mwathani ona korwo ni the last day ngithie kuga yes I do rucio na ti will yaku ndukanetekere it happen. Amen. So ni mokire aige but nginya haria ndonire peace ni hodaugire yes I do. Giki nikio kihiko kiria nguoya. Hihi ni hari ndugu wagiire waiguire utanakinya. Otogora iga suitors ni mokire ingi ni hari ndugu woire ukigwa ono muthi wiciragia uhoro wa ndugu yo geciria ni ndikite ciragia kana hihi ukaigwa atiriri ndugu yo yari njega na hihi ni we ihuririe thini waku this is the one agicoke kiaga ku happen. Waiguirie atia no ugoro ni wanagia na wahotire atia kuma undu-ini ucio nigetha ukorwo wina mundu uria wina ke muthenya wa umuthi. Ni hari nginya twajite nginya gubanga uhiki no twajite nginya muci and all that. Yes. No still no ndahoyaga ngira mwathani I still need your yes to do. Yes ni ndariho no haria tu maundu tutathiaga wega na ni twanjikiraga guoya. Yes. So rĩrĩa ndonire ndiona guoya ni ndathire na mbere na kuhoya niguo na ona kuma ni kuhoya ndahoire na ngira mwathani ahe grace. Yes. Nigetha hote ku detach na nigetha jikare na ngoro ndi sober na ni undu ndendete still kihiko riri ugire ati ndikana hika ringi no ni kuhoya ndahoire na ngira Ngai ahe grace na ahotithia guikara na to sobera nigetha hote nigetha uri ungiagio kari ndika stress hari we kana nyingire hari ndugu ingi ni undu wa kuonithia uria oru nigetha umuturithie. Exactly. Yes. Ukiuga thini wa ndugu yo hena maundu maigana na wonire no ututirie hihi undu umwe watumire wigue now this one is too much. Yes. Ta undu twamwe ni ta ministry. Yes. Tundu twathi twacemania it's like 80% dauma ndi murakaru na ngare muguthi ku minister if it's on a Sunday. Yes. Ngiona ni affect ministry yakwa to some point na gukorwo I don't know how to put it kutharauliwa. Yes. In terms of mundu arakuonithia nie ni favor ndiragwika ukorwo nawe what so without me ndigwiciria hari mundu ungi ungikwenda kuunja. So when someone instills that in you number one araba self esteem ya kwigathie thi niguo and ukaje ginya wish because when you hear something over and over again ni igiraga thinyo waku no gaikaro kimenyaga by the way it's true na ikiuma haha ri guthiku no ngiungijitekeria. So self esteem ya thi ndungihota kuma riu hau. Yes. So realize pole mundu nyaragiria ku kill my self esteem nigetha ngirie kunyonithia it's only him. Yes. Na gutiri mundu ungi ungijitekeria. So ni tumaundu tatu uguo yo matharau ngiona I can't live with this in marriage. To the urageri when I get children what will happen. So ni maundu there were some red flags ohoro ningi wa finances and all that. Ukona you're not yet married no mundu nyarenda ki possess kiria wina kio it's like ni right yake. So that one also that also was a big red flag na ngiona maya maundu ni unamenya kwe maundu mera mundu onaga no hote kokopuna mo even in marriage. Yes. But there are some things wrong asha ndingehota and the best thing ne ngiona asha kafa kweherera before. Wow. Hindi no uraiga ni wekagwo matharau no geciria uhoro wa ciana ciaku ungigia ciana gikihiko ri ndungienda matharau mau ri karawi ka matharau mbere ya andu ni mbere ya andu ahakwira atia mbere ya andu undu ta atia hihi ni mbere ya andu akageria kumonithia
because ni mbere ya andu akageria kumuonithia uyu ri is nothing mbere ya andu, despite the fact that she's respected out there, ni hari ni she's nothing. Yani ni madharau tu maria magukuonithia nginya andu acio magakwagira respect. Arageria kuraga njata iria ithini wako. Ni to ni arona njata yaku iguru muno hihi gukira yake, na ni arenda andu metikie hatiri handu we nduri kindu you're nothing. Kariria muiretu wi hau uguo nja hihi ureciria kuhika kana ethini wa relationship, na hihi akoretwo na mundu ukoretwo akimwika matharau ta mau, akoretwo hihi ona akirihira mundu nyumba, na mundu ucio akamuonia atiriri we gutiri kundu ungithie, we wi zero. Tamwaririe na ni jarageria ile tu ingi muno because I have been there. Yes. And I enjoy what it means because taivwe aile tu when we love, it's like we love 100%. Yes, you know. Na nedasho kile ngimenya after guthikireria counselors and a lot of women, yes, of God, makiareria ile tu magakwira ona gikorwo ni wendete mundu, also use your brain. There are some things maria mundu angigwikira na ukahota kuinterpret niki arageria kumaanisha. Yes. And you can tell from the word go mundu uri arago treat. Number 1 mbere ya andu ona ria muthiite coffee muri nyweri. Yes. Na ona uria arariria, if it's like waiters, uria ara treat mundu uria wi haria gate-ini can really tell you a lot about somebody. Yes. So mundu ta ucio ni ona mundu angigeria gukuonithia you are nothing. Yes. Ugitekera self esteem yaku ithie thi, that's the end of it. Wow. Na wahika it will be worse. So number 1 ni kuingira relationship yo kimenyaga I am complete. Me as Mercy am complete. Yes. Na drasha madana mundu still we complete in his own way. So we are coming to complement each other. We are not coming to compete. We are not coming to, of course in marriage tunasaidiana because we have different graces. Yes. But this person is not coming to complete me. Yes. As Mercy. Number 1, as Mercy I'm still complete to do usho ni undu mura otumagado moheke muno thini wa relationship. Yes. No na feel dira work but ni aroheka how to do ara feel ni kama nisipokuwa na umse siko complete. Na again you do a pressure ili oragia from people outside makwira ukahikare. Yes. You do a pressure sometimes wakora mundu akiba acha tu nivumilie kwa hii because sijui nikitoka kwa hii nitaolewa lini tena. Yes. I would want to tell you, don't listen to the pressure out there todo. Wahika when wora the wikara na mundu ucio, not the people outside, not your relatives. It is you who will suffer or it is you who will enjoy the marriage. Yes. So ni wega kuigira in a relationship menyaga. You know yourself. Wow. And you know your worth. Wow. Yeah. Amazing. Ugo Mercy arageria kuga ati muthenya wa umuthi hindi iria we uroka thini wa relationship kana uraingira thini wa relationship we we complete we ta Mercy kana they complete they ta Winnie we complete we ta Jerry mundu uri uroka muturire-ini waku ndaroka go complete aroka go compliment. Yeah. Wow. Amazing. Hindi no wokuma wigwe thayo ni waga thini wa relationship ino ri ni wa mieherera ri na twaiga ati muiretu hindi ria atwa kwenda endaga igana kwa igana wahotire kuoya ati icunje ciaku nigetha uhote kuingira thini wa relationship ingi. I would say already it's by the grace of God. No kila kia ndeithirie muno ni mahoya. Yes, ni mahoya because digwishiria bila prayers negia hotire. Mahoya ni mandeithirie muno because I really spent my time na Ngai. Yes. And reading the word. Na how ni hoda menyire my worth. How ni hoda menyire my worth. So kiu nikyo kia ndeithirie muno and I was able to heal. Yeah. Wow. Before even getting into another relationship. Ndari muhonu already. Bari muhonu already. Yeah. Etondu hindi ria mundu atari muhonu. Yeah. Aigire thini wa relationship ingi athia gutwara murimu ucio ku. Koguo relationship ithia ikarwara. Amazing. Riu ni waima giki na ni wa hona ngoro na ni wacoka wona mwendwa ariwe riu ucio niwe watukire mwendwa waku kana ni hokire mwendwa ungi arafu nigetha mwendwa waku ucio niwe watukire mwendwa na wona oka ukiigua uyu ngoro ni yetikira
na muthenya wa umuthi niwe muthuri waku no tuhe karugano kanini hihi ka ndogo ka yo journey ya mwendwa waku nginya inyuĩ kuhikania. Twacemanirie nake I think 5 years earlier. Alafu riu hindi iyo ni njikarite na ngahona biũ na ngira Ngai mũndũ roroka next reke oke ari ready for marriage na oka na njigue ndirĩ na peace. I will not waste my time there. So akihũrĩra thimũ akĩnjĩra no nyende tucemanie ngĩmera nĩ sawa tondũ rĩu akĩrutaga wĩra media-inĩ yeciria toko nĩ mũndũ ũrenda kũnjĩkĩra interview ya media. So ngĩgĩthiĩ ndathi nĩyo andirikanirie akĩnjĩra twacemanĩtie 5 years ago event fulani we arĩ MC na nĩ ndanĩte kũina no na ndiaririkanaga. So tũgĩgĩcemania na twacemania mũthenya ũcio akĩnjĩra nĩ ndĩrenda ABCD. Wow. Straightforward. Dada mutumia. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩ ndakũhũrĩire ngĩkwĩra ũkana haha ndarĩ business. Tondũ rĩu nona nĩ ndendaga at least gũkorwo na mũndũ ũrĩa ũnjũĩ na mũndũ ũrĩa ũĩ my journey akorwo nĩgetha ingĩkorwo harĩ maũndũ itarona mũndũ ũcio ũngĩahota kuona. Tondũ na relationship wenge sorry nĩ gũcoka thutha hanini. It's okay. My friends nĩ mageragia kũnjĩra makanjĩra Mercy, can you look at this and this and this? My friends no nake ngwĩciria kĩanjia kuona nĩ ta ndĩrahingũka maitho kĩanjia kũnjĩra nĩ ndĩkwĩraga kũrĩa ũrathiĩ salon nĩ ndĩkwĩraga friends yaku nĩa nĩ niĩ control your life. So ngĩmenya such characters nĩ mendaga mũno gũkũhingĩrĩria from your friends and families nĩgetha matigakũhingũre maitho. So nikio ndagĩkũhũrĩire wiki ngĩkwĩra ũka nĩgetha ũndeithie haha. So tũkĩmeet mũthenya ũcio akĩnjĩra ũrĩa arenda. And I just felt peace. Wow. I felt peace. Now nĩ ndamwĩrire of course nĩ ngũthiĩ na hoya about it and I had to go and pray about it. Ndiendaga kũ risk again. So na tũgĩkĩanjia dating na tũgĩkĩhikania na mũkĩhikania. Nĩ njĩrĩga gũkorwo studio na mũndũ wĩikarĩte thĩinĩ wa relationship ya mĩaka 4 na gũtiahikanirio. Nĩ ndĩ ũngĩ wacokire akĩgĩa ndogo ya mũthenya ũmwe na gĩtuĩka mũtumia na kĩhiko gĩtiarutire wĩra. Nĩ njũĩ inyuĩ kwambĩrĩria ndogo yaku na kũhikania nĩ mwanine mwaka ũmwe mahikanirie within a year. Twaninire mwaka maybe in some few months. Kwĩ andũ meciragia no nginya mũndũ adate mĩaka 5 nĩgetha kĩhiko kĩrute wĩra. To mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrona kĩhiko gĩaku nĩ kĩraruta wĩra. Mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũdate kahinda kaigana atĩa nĩgetha ahikanie kana nĩgetha ahike. Your previous relationship waiga nginya nĩ mwathite kũracia mũikarĩte mĩaka igana thĩinĩ wa relationship? 3 years. Around 3 years. Na gĩtiahikanirio na gĩtiarutire wĩra. Na kĩo gĩkĩ ndogo yanyu ĩikarie kahinda kaigana atĩa nĩgetha mũhikanie? Mwaka na kĩndũ. Some few months. Amazing. Maigaga kĩhiko nĩ wĩra. No we nĩguo. Nĩ wĩra. Nĩ kũruta wĩra on your side as the wife na akaruta wĩra on his side as the husband nĩgetha marriage work. Tondũ because nĩ kũrĩ responsibilities different in marriage. Na mũndũ angĩrelax side yake side ĩmwe nĩ gũkorwo ĩrĩ thĩ. So you have to work for it to work. Nĩ roles irĩkũ tũngiuga nĩ roles cia mũtumia na cia mũthuri iria basic? Tiga maũndũ maya maingĩ twethaga iria basic nĩ ta ithatũ ũguo ũngĩgweta cia mũthuri ta ithatũ na cia mũtumia ta ithatũ hihi. Wow. Nĩ njũĩ different couples mawakaga differently. But I would say things to do with provision. I think men are wired to provide.
generally men are wired to provide. To take ladies, okay, take responsibility yo. Ukinyaga handu ukanoga. Yes, Because we are not wired that way. So I would say men are wired to provide. So I can make sure family yake at least is well catered for in terms of provision, shelter, maundu macio. Na kemutimia ri agakihakikisha ciana ci sawa in terms of kumarera, but both parents should be there. No namenya mutimia no spend time nyingi na ciana. So muno ni ciana na rege kuhakikisha things are just working around the home. Tundaririkana like when we were young, tugionire mami ni murwaru ri na ni athi gukoma ri, twaiguaga we are so empty. So empty to do na kumuona tu how means a lot, especially for women, and I enjoy my attest to this. So when responsibilities to zile different, no issue ni shugiuga kuna zile tu ladies are wired to do, na ni kule responsibilities ilia men wired wika. Ni kuga uraiga ati muthuri afatie kuheshia andu ake irio, amahe gya gwikara na amahe security. Na akimutumia aliwe ni kurera ciana ciehumbe civere na mige nyumba yake itheru, tondu irio ni irehirwo akiruge nake akiruge. Mutumia wa muthenya wa umuthi aretikia muthuri agirwo ni go provide igana kwa igana, nake muthuri wa muthenya wa umuthi aretikia mwagirwo ni kugayana responsibility. Ungiuga atia we? Nigiuga ona ni ndo the times that we are living in. Ni wega at least okay if agikoro muthuri comfortable tundu ni kuri aria me comfortable, makera mutimia we ikara mushie, I will go and provide everything kira fatarikana, then well and good. No agikoro still kwe handu muri, it's good kugayana responsibility negetha na kenda kaigwe emuhinyiririe. And I believe we as women can still do something and natuchangie the growth their family. So it's both sides. Modo no ni kuligana ria muko wa as a couple. Modo no amwe that I have a friend but awamu ile mutimia wake we aikarage mushiri. No na kigutiri kindu akwaga. Aka provide everything. Na wagi no ginya makigayane. Ni kuri ugwati wa mutumia gwitikira guikara mucii eta housewife hatari undu ekaga ona atia. Na muthuri ni worehaga indo ciothe. Muthuri ucio angiehera mucii ucio ugaikara atia? Ni kuri hihi ugwati? Ni jitikitie ona ngikora ikara mucii, you should be having something oreka tondu ariri wita mutimia ri ni ukinya handu unoge, ni urafatara besha cia guthie salon, ni urafatara besha maybe cia kuruta chama, na nona muthuri uyu ri no ararehe maybe rent, ni arashughulikira food, school fees ya ciana na everything. Riu ningi ucoke guthi kumwitia ni atie pesa za salon, nona ta ithu tuthia salon maybe in 2 weeks, ta he besha cia kiama, besha cia salon, shi besha cia everything. Okay, nidionaga yesawa akwa. I think mundu no akinye handu anoge ona kia feel this is too much. So ona ngekora ikara mushi, at least you should be having something irareheka income. Ona ngekonega kushughulikira tundu nini twaku as a woman. Utuka besha cia mutumia ni cia mutumia na cia muthuri ni citu. Renda waririe mutumia wa muthenya wa umuthi. How ni unfair. I think it's a bit unfair. No, still era laina kuligana ria couples mako amua. Tondu nona responsibility ria nene like tuge 70% ni muthuri urashughulikira. Na kemuti bushia ni ho tukugaga ni ena chama, ena salon, ena shughuli nguo, iratu, makeup. Bushia ru hau ni kio gitumaga andu mauge cia mutumia ni ciake
no cia muthuri ni citu ithuothe but it's good tondu ni cia growth ya family yanyu it's not his family ni family yanyu inyueri yeah. Wow, amazing. Koguo pesa no ituike cia mutumia ciake ni tondu hiria mutumia muthakari ya ehumbire wega riria athondekire njuiri ni glory ya muciucio na ni pride ya muthuri na ni pride ya muthuri na matire menya wadi mariugaga mafini ndaigitwo wega yeah amazing ni tukemenyete ati thutho yo ni ukoretwo ugika concerts cia worship experience na ni ureka maundu manene muno ni tuonete andu makihonoka andu makaona na ni ureka concert nene muno niki kigitwetereire tondu mwaka ni gutira urathira ono goro tukiri mwaka wa corona yeah ni tukoretwo tugika ishitagwo Yanda Worship Fest no mwaka uyu tutiikite but we recently niturekire just a small one ya hymns and worship na goshie ndio restrictions hizo shikuo nitofangite maundu maingi na kinya tukianjiriria Yanda Fest ya ciana tondu ni ngoretwo na burden ya kumenta ciana iria cirenda kuingira into music muno so nayo nitatwambire ku hold ni ndo maundu ma covid but igenda kwira andu we have some live recordings that are coming up hari nyimbo to recordete live na icio nishi trafada go release even as we go to the end of the year na tuikona mifango ya next year ya ku pick up kuma haria twatigirie iyo ya ciana kuma mentor into music na ributhi na mbere na events icio amazing na gwika live recording kana gwika concert ndukoragwo wi undu muhuthu muno ni mukoragwo na partners kana hihi he mundu wi haria ja araiga no nyende gukorwo di support ministry ya Maselina thini wa concerts hihi ni mukoragwo na ka program ka partners or something ni hari hena room iyo ya partnership do mundu anaka events ni oye you have like kuriha hall sound no ginya urihe andu aria maroka ringi kuhura mbica videos and all that na backups band especially band ya live it's not a joke leo nitukoragwo na programs cia partnership nigetha mundu angeigua ministry ora bless no age partner na ithui so that we can be able to even do more tondu sometimes limitation ya finances ni tumaga ni kuhota gukinyira wari wa andu ngoro cia andu nigetha ihote gukorwo ikihona ona ikirathimwo no wire mwiroreri witu uria mangihota gukinyira Yanda Ministries na nigetha mahote gupartner na ithimi kushira the best thing maybe ni kumahe namba ya thimu ya magikono marenda wikate like gutukinyira so that you can even give more information to do of course to in a structure Yanda na besha cia ministry tutingihetia tukikura boga nacio tisia thukuma icio ni bia cia utungata so we have a bank account ya Yanda Fest na twina uria ushughulikagira account hiyo because Yanda in itself is a ministry and it has its own structures so no mahurire in 0727 065 481 shokera 0727 065 481 amazing koguo ungikorwo no wende kunyitanira na Yanda ona kana no wende ku join thini wa movement iyo ya Yanda Ministries no hote gukorwo ukihurira na beyo ya 0727 na ni 065 481 na ni kuhota gukorwo ukiaraniria namburi ya ukirugamirire ministry iyo na ni gukorwo mukinyitanira hamwe nake niki twetereire kuma kwi Maselina a lot of things then teachings koretwo ngikashia praise and worship tondu iyo ni online yakwa praise and worship na before covid ni twathiaga tukanyitanira na makanitha na tugakorwo na teaching ya praise and worship tondu ni koraga pastor na praise and worship mawakaga hand in hand na kungikona thina
team in a praise and worship ne affect the church generally. Yes. So the core teachings go to get teach every Wednesday. Yes. About praise and worship. No mafati uko make work. Now submit under the pastor that they are working with. Yes. So isho nishio for now try na bere na shio na release ishio shire on the way coming. Yes. Ugo hena maundu maiki mega. Ugo ni kwenda urenda kuga Matilina ni wikaga training ya praise and worship. Yeah. Wow. Na mundu urenda ukorwo kana mundu within wa praise and worship na no arenda go perfect vocals ciake kana muhunjia wi hau uguo jana no ende training ya praise and worship yake ya vocals makoro makirungiririe wega tondu kuina to kuina ni etha gakoragwo na harmony thini wa kigogona uraiga wira ucio ni urutaga ucio ni ndutaga. Amazing. I've been to several churches. Yes. Na tukamafundithia na tukagia na feedback njega muno. Amazing. Yeah. Na andu no mahote gugukinyira thini wa namba iyo. Namba iyo ni megota gugukinyira. Amazing, amazing. Well, ukiri hau uguo ja onogoro ukiri muini na ni urenda kuinana no wende go train vocally no ukorwo vocals yaku no Matilina ni kuhota ukorwo agigo train. Ciugo ciaku cia mwisho kwi mwiroreri witu. Mwiroreri kwenda gukira you're blessed. Amen. And you're highly favored. Na ndukamakenya uria mwaka uyu ukoretwo hana because it's almost like everyone has been affected ni mwaka uyu, but hari rwimbo ndina ruretwo restoration. Na kwenda gukwira God will restore. Tondu ni andu aingi maluzite businesses na jobs na besha, you know, contracts zinakuwa cancelled. Yes. The last minute. Yes. No kwenda gukwira God will restore. He will restore, he will fix, he will mend. Amen. He will do whatever needs to be done. Negetha ushoke haria, in fact better than uria wari. Amen. Ugo ndugakue ngoro, just hold on. We are coming out of this. Amen. Victoriously in Jesus' name. Amen. Amen. Amazing, amazing. Na ni thengio muno Matilina ni gukorwo na ithu muthenya wa umuthi ni turaigua tutikite muno. He rwimbo rwaku rutikiuikaine oguo no rurathimaga ngoro yakwa such that kinyaga CD kau wakwa ni kari ga scratch na no ndikathakaga no haria rwimbo ruru ruri gatikona na scratch. Amen. Ani gwenda utirie mwiroreri no ni ndirautiria muno. Mwaminifu. Mwaminifu. Yes. Mwaminifu. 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 Yahweh umetenda. Mwaminifu. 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 Yahweh umetenda. Wow. Rwimbo rundi rwendete view. Nitunafanga gwika remix but live. Na thengio muno mwiroreri ni gukorwo na ithue muthenya wa umuthi ndukariganirwo ni subscribe thini wa channel ino ona ku comment ona ningi ona ku like video ya muthenya wa umuthi wewe bafata muno na hau niho tugutirihira muthenya witu wa umuthi. God bless you. See you on the next one.